Mount Kenya Digital TV, Utheri Warurire. No, ndio tunakuja kukaa katika kumwela. Lakini haina yetu. Nigere ndo kulema. Wow. Hello. Jambo. Huyu ni mmoja wa magania. Nyuma MC na bora MC. Gina mupioka danite. Na warorire na gari yake. Tutako Goblum approach. Mwana wothe renda guthie university mabũrũri manaja ma Germany, Australia, Europe twetagwo Goblum na twĩ harĩa Kiambu Road nĩ tũgũgũteithia twĩna more than 750 universities. Hello 750 universities iria tũngĩgũteithia ũconnect nacio. Tũtirĩhagia ona kĩ tũrĩhagwo nĩ University Commission. Tũkũnyitaga guoko tũgagũteithia na maũndũ macio makomemega. Ningĩ trainaga andũ ũhoro wa customer care service. If you want the top notch andũ aku a customer service marute wĩra wega narutaga wĩra na Safaricom customer care na koguo nam the leading Kenyan customer care service. Na mũthĩ twakũnyitĩrĩra my sister na maũndũ make mothe ithe matigũkĩagĩrĩra. Hello Thank you for showing up. My name is Godfrey. Goblum upload on Facebook. No, cannot go hamwe. Na igogona rikiga yale movie atalikuo. Ndio kaga nakali kwa manalio. Likana lokana likagira. God bless you. Netuholaika baya. Shut. God bless you. Etekele kuhora mwisho ule. Mumenyere igogona lirapi. Sasa watu wakani Tondũ harĩa tendona hena rĩngĩ mũno nĩ ndĩrona hena mweciru akare Nyamu mũrĩre yohirwo wega nĩ ndĩrerwo hena baby top ũguo igongona nĩ ndĩrona haya na mweciru akare Junior onake akoreigera wapi makofi ya mweciru akare Junior kabisa. Haya horai. Dikeriai. Ni haha nĩ kũhũthĩra wara. Mũthuri wothe wĩ gũkũ harĩa arĩ. Itanaba gwĩka maũndũ mangĩ. Mwĩharĩrie ndĩrĩ ndĩrenda gwĩka. No itanakinya hau. Leave. Not let me see. Mungu akikata ndege oke haha ndemu mekanye ndio tigoi muhurira yohirwe oka haha esa paumachi haria gukira noho nake muheshimiwa wacha cheupe nyanya nyari noho nake akorũgamĩra wapi makofi ya mheshimiwa waja Nyarari wapi makofi yake ukayo haha yenda ndĩkĩna ageni nĩgetha tũikĩre andũ othe nĩgetha rĩu kuma hau nĩ kwaria tũkĩheaga maũndũ mũririkane ndĩrĩ hatarangũ tondũ no mũhaka onake atwĩre maũndũ maikarĩte atĩa Esa kabisa nani haya odoke hagera okay ho eja gaya igirete nakatwabia na Esa Esa tuwapa ukeweidia tusalimia tu watu Ninakwambia mwashikwa. Katoiwa maguta manaje. Kwa mbele hau.
Ithuĩ tũngage tu na igũrĩrage ndĩrarĩ. Haya. Nyogo. Haya tuwe sawa. Tuwe sawa. Tuwe sawa. Leo ndo mahali. Kugaidania kitu kigoi. Nikana hadie wewe. Ema tulikuwa wewe mwema. Na hata nimeweka. Hili Esther salimia watu. Tim Kichomi. Dirango hivyo. Tim Kichomi. Isi ndio mkono timu. Gaideka na yote ndio. Mo gaideka. Dena iteno itagenda gutaria itano mode. Ko nigo korwo ndugamite. Wewe ndio hola. Choka. Oh, leo ndio yake. Sio kwa chini. Wewe sasa wacha ongea. Microphone direda ntaje bombi but dena iteno itagenda gutaria itano mode. Tando muthenya uyu turawetereire muno makiria na gukorwo ndugamite haha mbere ya nyuguthi de nyihetie muno na ngakorwo ngimucokeria ngatho na niguka Triza mama witu wendo uria twendete naguo ndigihota gutarĩria na ndugĩte gũkũrĩra na maitho nĩ marenda kuma angĩenda gũthũkia makeup Haya. Dikorera. Niki. Kudunia. Kuona tobito haha ni Ngai. Andũ aya othe me gũkũ nĩ Ngai. Niona ndĩrega nyingĩ ndoka ngĩhoya Ngai ahinya. Ndĩna ciugo nyingĩ mũno ikĩrendaga kwaria no nĩ ciathira ciothe ndamenya. Koguo Ngai amwĩke wega. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyitĩrĩra Triza na nĩ gũkũnyitĩrĩra and I have no more words to say. Thank you. Asante sana. Lakini tuhurete sababu tachi. Wafanywaga, mwurire wafanywaga. Kichomi. Haya.